maratathi man. Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro rucine. Tabarire no ikoragwo ya mathaa matatu yambagiriria thinacara nginya thaa 3 cia rucine tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji hamwe na ageni aria twitaga studio kuringana na uria turona mukimetia na SMS 22489 kuringana na maundu maria mekuo bururi-ini ona maria marikuo thiini wa thi. Muthenya wa umuthi thi yothe irakungwira muthenya wa atumia. Na torea twakorwo twagweta na njira nguhi na Njoroge tukimuramura magatheti ni ati mutumia no akorwo maitũ guo, no akorwo mutumia waku, no akorwo soso wanyu, no akorwo tata wanyu, no akorwo ari no ucio tutagwetete, no akorwo ari sister yaku, no akorwo ari girlfriend, no akorwo yani mutumia no akorwo ari na kiria nyingi. Riu ni undu ucio rucine rwa muthi twetete Mheshimiwa Wanjiru Wachege niwe mubunge wa county yothe ya Mũrang'a. Oho ndakire mutumia ari mumemerekia na Wanjiru Wachege wironge munene muno arutaga nigukora ati niwe muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri kuria bunge-ini ya bururi. Na nitwakiona kuringana na uthuthuria wa kiama kia urumwe wa mabũrũri ni kia United Nations ati thiini wa thi to Kenya tu kana gwa Gikuyu atumia ni makoragwo na mathina maingi muno matiganite gukira arume. Mheshimiwa Sabina, karibu sana Inoro TV na ukigeitheka rucine. Ndageithekana ni ngatho na ngeithie rũrĩrĩ othe Inoro TV kĩroko kĩa umuthi. Na nĩnjokagia ngatho maita maingĩ rĩrĩa wanjĩta tugateretanga na muno muthenya mwega wa atumia nyambe nyenderithirie mutumia kana mũirĩtu wothe harĩa arĩ. Muthenya wa atumia mwega ni muthenya wa gũkũngũĩra moritũ na mawega marĩa atumia macamanagia namo na muno makiria wirutiri wao mahinda-inĩ makorwo na COVID-19. Atumia kuma kundu gutigaine kuma mutumia ura munini muno murimi urarimire niguo ciana ciake cione gĩa kũrĩa. Mutumia ukira kiroko tene akaroka thoko niguo amathe none kanyamu angikuya na gitunguru hwaini. Mutumia urokaga wabici atumia manyitĩrĩire mararĩ arigitani marakorirwo magitiga ciana ciao magaikara isolation thikũ 14 magacoka. Mutumia muini mutumia umemerekia na tuya memerekia ingi ta mumerekia umwe wa kuria Mũrang'a wetagwo Muthoni arari ni hindi na kana kanini na ndamucamanagia nake na kuite gikamera kinene na akihana uguo na koguo ni kona atumia ni merutagira muno na njira nene muno makiria na muthenya muthi turamakungwira na tukamera ni ona mutumia ni aritha. Good, thank you na karibu sana. Ndaririkana rwimbo na nguceneto gwikirirwo tukirikia rwa mwini wetagwo Jane nile Jane Lea atumia mwibere no United Nations irauga ati ni inyu mutongoretie na mathina thiini wa thi no gwetetia kana ni ukurega mathina tutigwa ni atumia theri no nima kire gituma mutumia oneke na thina kama uriria wathi wacemania na kairitu na hau akahekana wagatigira kana kau riu mwana ucio na ciana nyingi ciragwo nima ni moi nyina nia no matigikora mai confirm 100% vava no koguo riria mwana oka muno ndore moyaga wigiririki munene muno ni atumia na koguo nikionaga mathina ma mutumia kumariria ohadeyo muthuri participate ndagika ciake ciganona cia mbere kuma ho meri kenda ni mutumia otigagirwo thina wa mwana gukua mwana ni kuri mathina makwa maingi muno kumania na pressure na kino nginya riria wega ihinda ria gutigana na mwana ucio na nyina oke thina wakorwo gikahinda ati mutumia ucio aingi ni matega mĩoyo yao na koguo nikiorona mathina matumia makirwo ni aritu muno kuma hau mwana ucio kuma ciarwo nginya riria arithio no muthuri no contributaga mwana ona gona kanyamu akienda kanyamu no gono karamu ndathi agetitie baba wao muno ambaga gwitia mamu wao agagitumwo kurithio ngoro na ithe no gonda kire na ithe nyina agakimucariria kanyamu ona mwe mena maithe nyina no yokoragwo akihanga na ringi wonaga ringi ona ciana taru gwicoka thukuru athiera baba wao ni acoka thukuru ya guthii kwira nyukwa maundu macio ranjira aithie nyina urithie mavuti kana hi athia kuwe karoni kana akimenya uria gwibangania koguo ona thuri ngimuria ciana cio ciaciarirwo ri matiui atiyo no ngikumuria kirathi kiriku ni ukura ianga kumenya muno na ni tondu mutumia no orokanagira na mwana gikinya nginya riria rikoma thukuru onaga micamanio mingi ya mathukuru thiaga kora almost 80% ni atumia mathia micamanio ngiria thuri maigana merega guthie visiting ria ciana
na ni important na no nyende kwira athuri ni undu wa bata muno ona ngoro ni guraruta mbeca tiga kunengera mutumia nengere ciana rutaga hau metha iguru kamunengera akionaga ciana ikionaga kamera bakona ni inde waruta hindi ya visiting tiga gukorwo ni gwe busy ati ni gwenda guthike nyuthi kana ni gwenda kuhuruka thie na mutumia akakari kanyama na arata thie visit mwana thie micamano ya thukuru menye mwana waku arathoma atia ona arimu magakumenya tutige gutira ati horo wa ciana ni watumia tondu ni kionaga riria athuri makura ukaigwa mutumia ne thwikara gwa ciana na muthuri ni atigwo ni ariganira neguo no atirire mucimiwa wendo wa ciana kuri anyina kana kuri ithe ti undu natural yani mwana akorwo ke kanini tondu ni undu natural no ni tondu mutumia ni kiondu ni akoragwo na mahinda maingi muno na mwana na mwana ni ginya mutumia ni akuongithia mwana uyu ni gwikara na mwana no we muthuri tondu kuongithia mwana ri oka mucinyita kana kau turakirwo tutikanye gwikara na mwana ndio no ramuthomithia githomo kiu no kukoragwo relationship kana uhoro wa mwana kuiguana na muciari wothe ithe kana mutumia uhoro cio kuonanaga na uhoro cio kwaranagiria uhoro cio wa gwikara gogo muthuri ni anyitaga mwana thiku ici ona athuri ni mundu kora he athuri amwe mundu athiaga twara mutumia ke mataniti akigia kana ti ati kana karira ni ugawe ukawo uyu ona no we kana kau na ona kukinyaga handu gukora muthuri he athuri mwenginya gucenjia daipa ya kana na tikuga we muthuri ateles ni kuga ni ura connect na mwana ucio waku na ni uguthi mwana ucio akimenyaga baba witu no ta maitu no rire wona muthuri ni raihariria muno ni tondu wa hihi ura twerwo muthuri agatagirwo no ikateragirwo kunyita mwana ona irio muthuri agirwo no uri mwakera mutumia ke he mwana uyu irio nake akamenya ithe kana gatiga kuwa he mundu ukagwitu na he mundu ratwire example roiga ati twana turerwo indo iria cithiaga utuko twandike covid ni rokire guteithia muno tondu athuri ni marainuka tene ndugatehe kana karoririo indo iria cianuka utuko gakiandika karandika nyamu ni wacimenya ithia gutuko no hari nyamu icio ithatu nyamu ya gatatu arandikire baba wao tondu we ni guthiaga utuko riu akiri na gocimana agu arandika nyamu ikite gwitira ngweta arandika baba ko he bata na atumia ni makona role nene muno thiine wa society na njugo na wathuri tikuga ati no twende makoro mari haraihu tondu uhoro wa mwana uhoro wa ciari mari eri na aria meguciara twana na kuunja ogoro ndukwenda kurera tiga guciara tiga kugia na kana na kuunja take responsibility onogoro hi ni undu wa circumstances no mago ni guthi kuona kana kau karore kaheto magire school fees na weekend thiari mwakoya kamenya gati umire iguru gakigwa ni karithe haya good tondu maundu ni rokore reke turokora izi report ino ya United Nations tumirehe guku gwitu Kenya mushimi wa Njiro Wachege ona kuri ginya rurire rwitu ona tuthi ginya kwanyu county ya Mũrang'a warora tondu no wagotoro wa challenges he maundu hihi tuotete ko achieve twita bururi twita rurire social political na economic mwena-ini wa atumia ingiamba kuga thiini wa thirikari ria turi na mahinda-ini maya na turu ona muthenya wa muthenya tukorwo na mucemanio munene kuria Mũrang'a wa gukungwira atumia na turakungwira mutumia na muiritu wa Mũrang'a na njira nene muno wa mbere thirikari ni koragwo na kigina kiria ithu atumia tukorwo turugamirite wo National Government Affirmative Action Fund atumia manyitanite maikundi ni makagia na certificates na magakorwo mena proposal mekwandika amwe moga mekwenda haima agi mekwenda tutangi agi mekwenda mbeca cia table banking na ni tukorwo tukimateithĩrĩria na mbeca icio makahota gwĩkũria mbeca citu cia gafu ikorwo ciri mbeca itacokagio kwa gikundi kia heo ni maciarithia na ntumaturinaga tutamahete mbeca uria meguciarithia mbeca icio niguo mathi na mbere na gukura he kigina kingi gitagwo Women Enterprise Fund ona muthi no tuko tukiheana kuria Mũrang'a County na o mweri taru Mũrang'a mweri maraheana milioni 17 o mweri na ni atumia maraheo na mbeca ici nacio no tongo cia gwikuria na cia gukuria matura mutumia wi biashara-ini mutumia wi gikundi-ini giake mutumia ukondo kurima kamugunda gake koguo ni kuri na gains iria atumia monete nyingi muno thiini wa gatiba iria yari hau mbere ni yarehire iti 47 cia atumia ite icio ngiuka iri kirathimo ati ni twagire na kanya ga kunene atumia no mahote gukorwo mari thiini wa political positions na makahota gukorwo magitongoria ne rahingura gacira kanene muno no he andu karakinyite wona mutumia rugama constituency kana ward kana rugama governor kana senator kiro hena giti kia nyukiria gia atumia riu BBI ni ratheririe iraheria giti kiu na irauga mutumia no arugama iti giothe kia MP kia MCA na ona kia governor na kana gia senator riu icio thene higura utiritukire uria mutumia senator mari korwo mari muthuri na mutumia na icio ni gains nene muno na riu gwakorwo ati atumia matiriragwo hena giti kia reserved riu mutumia ni mahingurirwo murango
na ogoro ni aige ogoro ni giteteru kia governor marerirwo alternative maconsider no ni shall na ni watho ngero shall ni kuga no nginya makorwo na mutumia ogoro mundurume niwe governor deputy akora mutumia ogoro mutumia niwe governor deputy akora mundurume na ha ni hega tondu ru deputy governor nayo ni kirahirwo portfolio ni kirahirwo kawira thini wa BBI ni kuga we wathurwo no gukorwo we deputy governor we mutumia ni ukorwo na kawira uri utaka thini wa county tene ona deputy governor maria thuri kana maria atumia matirakorwo na wira no uria hi governor angĩwiciria na governor no achoose gũkũigino mĩaka 5 na ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara na iyo niyo gain ya mbere muno ya BBI na gũkorwo ni raugire rĩu ndũ ũrĩa twagire na gĩcande twainirie kũrĩa bunge twerwo negative ya 2010 tugie na watho tuthondeke watho ũrĩa tũkũhingia horo wa watho wa third gender rule o twathi bunge twathi gũikia kura arũme amwe makora kwa tukia ukinya 2/3 na riu BBI roigire no nginya na muno makiria undu wa mbere ni atumia merugamie wakere political parties kihana party list yao ikoroshi compliant kashi na third gutire political party kuoyo list yayo ya nominations itaingitie watho cio wa third na wona kugikinya ni maga kuigana thini wa bunge ni gukage nominations na nominations tige kwa rukuringana no rendo marathukagio acha no nginya ukorwo ni urugamite MC no nginya ukorwo ni warugamire ndo kinyita percentage ya kura nyingi we MP same na koguo ni kuona ni nomination kaidini gaka atumira mekorugama na nyende kwira aingĩ matikaigua guoya na BBI no ya ma protect no hororu wa elections violence tene no amenya urakorwo mutumia rugama wakirumwo ona mwene mugathii ugakora no woherio ni nyanake riu kaidini gaka githurano cia kinya oikorwo ni uguthie uhitirie mutumia ari thiini wa ithurano iyo riu toru iguturitwo tari assault na ni watho muritari tukira uri urahe mbere atumia ni ma protectetwo muno ni BBI nation cio gains ya turona cikinyukite thiini wa atumia na rugo ukire na maundu maingi muno atumia me biashara-ini ni kuri na support maraheo ona uri aturathie ginya kazi mashinani wakora ati bado kuri ona atumia makiheagwo wira ucio na koguo ni tukanete ta atumia na taru gwitu horo wa mai ni uthite na mbere muno thiini wa county ya Mũrang'a na mai meguka mutumia ni arutwo mutungi ona twana ni twakena koguo hindi ria urona maundu maya marathi na mbere ugima wa mwiri ukigacira na uhoro wa UHC ni twatanyaga muno korwo ugiteithiriria muno twathie uhoro wa ogoro ni atumia maternity Linda Mama iyo ni program ya mutumia o handa mutumia wothe agirwo kugira kandi kau ndarihagio no kororwo kliniki ciaku ciothe nginya ukagia mwana na wagia kana gaku ni kororwo mieri ya mbere kenda na koguo ni kuonania Linda Mama ni teithitie atumia ingi muno ria maragiagira twana muci aya kwaje we ni chairman wa health wogima wa mwiri kuria bunge na ni tuona haha ati agikokura ndu mahutetio ni mirimu etiganete ni atumia tuoka cancer atumia ni waige kuringana na United Nations tuoka murimu uyu ungi wa kuonana kimwiri HIV atumia ni waige aya tuoka mirimu ya reproductive mwanyita urenda atumia ni waige hakinya ni kugia ciana kwaje atumia ati ni makuaga muno makigia ciana itakio kamiti yaku tutiagirwo no ko tukigite atumia na taru ni bill direkire ya uhoro wa thakame blood transfusion bill tunatumia igiriria mutumia gitua kugia kana aure muno na getha kame ya naihenya atumia ingi hau niho mateagira mioyo yao na gutigirira ona ni makuhiririo ni maternity kama une twa devolve health na koguo thirikari nene nigeretie go support counties muno makiria no horo gima wa mwiriro gutuka ndukinyaniri igana kwa igana no ngirora ginya thirikari nene twarahiguria thibitari njeru ya Kenyatta National University Hospital na thibitari otha ya taru gwenda kugeteria cie gwitu thibitari otha ne onera turo level 6 ria njeru kwi otha ya igiri ria njeru national kwi thibitari ya gatundu ne onera atachirwo na Kenyatta University thibitari na ongirora taru Kenyatta thibitari yo irahigurio ya cukuru munene wa Kenyatta wa University nirahinguria cancer center nene muno kama machine ro igwa cito cia PET scan nigikorwo thiini wa thibitari yo na kugatira cancer andu matigubatara guthia India ore marathia guthimwo marithimagirwo guku no njuge atumia mahutagio ni horo wogima wa mwiri muno nigukorwo mutumia ni kwamukira mukagira ogo ni horo wa kuona na kimwiri mutumia korwo ndanegiriria ano igwa ngine magire twana matigirwo ringi ni athire gucaria wakora mutumia ucio tondu niko receivaga mrikio ona HIV prevalence kana uhoro wa kunyitwa murimu wa mukingo uri muno kuri atumia aingi muno no na murimu taru ya cancer atumia ni gumera ona twahanga no twena twana turatua macani turathie kahwaini turathie kwendia marigo tukaroka marigiti tene tukaririkanaga ona ngari ona injeru ona injega ni twaragwo garage
igaitwo nego ko ni wega andu magathia makarorwo ona utari murwaru tondu andu ingi kama ukire gitumite andu ingi makue ona ni murimu wa cancer utangi moragite tondu cancer ndituraga na mundu agikamenya na cancer aikoro ni gutura ya tura kahino igwa no ambio ni kurio ni kamutwanga twatogwo mawega akana ambio kuona giko ikima njira-ini ociari ugithie riu ni kuonania ni red light na koguo cancer ni iri yangite no mwaka especially mutumia ukinya miaka 40 o mwaka ono utari na kindu thiguthimo no gono pressure ato watumia ona athuri kwanja tondu ngena muthuri ithi thibitari umenyeru ucio nake ni mutindika ni wega mukenya wothe akamenyaga o mwaka ona utari murwaru thio no thimo pressure haya good no ukarorwo uria mwiri waku hana haya itana thigwe ciuria cia mwiroreri ndirona cioketa nyingi muno ta mundu gitwo Karo wa Witsa Motors atumia merago matiririka ko ndirahetia no ni gukiri ndio nguga atia ni kuri atumia akuru ni kuri tuiretu ni kuri karegeire ti mukoro tinya kenywa nati nona ngocira riwe agawe hau karegeire warora ri ni makoma toretio muno ni mathina matumia Kenya ndiko andu akuru kahinda-ini gaka okay urore mutumia ni atindika we ni mathina ke twambiririe gaka kairitu kanini kairitu gaka kanini kena mathina maingi muno kama kure gwitu he kana karoragirwo atigitwo hau nduka-ini ni githe kana kakarora na ngo ni mundu arakoera thira koraga arathukangia ciga ciake cia thiri na tukoretwo taruka maundu na kore na covid twana tuingi twatuiritu tunyariritwo muno kama gwitu ni kangari kinyona Githumu he muthuri kana gatigirwo ni nyina kena miaka 2 kana kau aturite akomete nako na kana kaurika kairitu ni muiritu kinyiti miaka 19 na komago nowe ni ithe na gakomona ke ni muru wa nyina kama udira huru thimu ni ndagitari wa thibitari Kangari mutumia agicario toithio tondu muiritu uyu ni atwaritwo hindi ngi thibitari mweri ugo wa 9 kana wa 10 ageretie kuyuraga na cira wake watwarwo borithi Githumu ithia thira kirekereirio na bodi na makero mari githii cira ro muthuri uyu akoretwo agitocha muiritu ucio akimwiraga no nginya withdraw cira ucio riria anatwarwo thibitari tondu ari cukuru ni muiritu wi secondary ni kugwara gwire thukuru agwara uyu ni mwarimu aratwarwo ndagitari akimurora akora guku ciero-ini ni acinitwo na banga muhiu ndo makimurage niguo maramenyire ni ithe wikaga giko kiu na ndagitari arona ndangerekereria mwana uyu acoke kuri ithe koguo akihurira thimu na no njokie ngatho muno tondu turanie nginya rescue center Charles Wakandara ni ngatho tondu marahotire kundeithirira DCC Wakandara turacaririe muiritu ucio handu angikara no ne thibitari muthuri tondu ndimwitire ni muthuri ona ndurika ni arumaga gwake mucii Githumu agathie thibitari Kangari gutirete ni muiritu akamura ciro ucio wa mweri wa 3 gikinya we gwakorwo wi muku na riu ukaigwa borithi ati no mathake na kuwa mono ati ni over 18 runi arakinyire na 18 kuwa ni over 18 kuwa matira ndiro ndo tari no mwana uyu anyariritwo ni the kuma riria nyina akwire na miaka 2 neo no kesi imwe kama u nituriga guthire kure muno ithaga twikora kairitu kameka kenda kohete nda na ni andu mena thina muno na nigwa ni mwanake wa neighbor hauto ni athia kamuhairio koguo kana kuma ge kairitu ni kana exposed na tene kama uru ni gundiraga ciari handu ndirari mucamanio twambi kurora twana to ithuĩ taru tukiuma gwitu haitu ni haraihu githii kinyona haria twathiaga thukuru tokiraga tene rimwe tukomagario na gatawa na gwitu tumagario rimwe na ni tondu wa nyamu ti tondu wa mundu tondu gwitu gukire na githaka kinene akwi na Aberdares na tongiathire ona coka utire mundu rume ona kana kamwana ona kahika angiathakire na igakuria atia ona ni makumagarie na makugitire muno ona mwanake utakwikana mundu rume utakui kahinda-ini gaka ciana cirathie thukuru akiuma thukuru he mundu ikama udire igwire rugorone ni atia mwarimu mwarimu etagwo Sara ni mwarimu ni my cousin akejira kana ka 1 kaire tu ka 1 kama standard 1 nigathie mucii kainuka inakorie niki woka wakoma kauga ni karakaru muno tondu gatinonana na arata ake munanaga riu gacoka thukuru ni nakeno gatire na mundu gathi gakoma gacoka thukuru gati kwarira mwarimu kari arata ya kari ko karagire ri githeka kiuma thukuru he handu kageraga he mundu rume na gagikaura gekaga gacoka gegekate kana ni kana ka 1 riu karakiurio na kana mwarimu rakera nyina wa sasa imaneno tacha kwa mi isiwezi acha kana ka 1 yo ne kindu miaka 7 ukajira mwana wamenyerete ate na ni arauga uhoro wa mundu rume uyu ni mundu rume mugima na kauga uhoro wake makomani uriekaga na kauga tungi kuo ni ona hena tumundu tungi hau mekaga kamutugo kau na murume ucio kindu kiu tumenye ciana kana kau kari no gwati munene muno mutumia ikinya mahinda-ini mayari yathi marari yathi university ri mwiritu wa university na wandera ataru aria mekurikia form 4
aithi university fresher aingi magiagera twana hau to nio kare ngine magicagi nio kane mbero na basi thiagwo ni athi gaconda-ini nekirwo ndawa riu ningirwo no gwati munene muno na kama unjitikirie njiri aciari mamenyerere he thuiti na ndeka ni kuririkana iredio matura-ini thuiti cigwete mwacimwa na thuiti ni gukwira uhoro wayo tondu ndiratumira ngimnya mbica yayo na thuiti icio iredio kioski-ini hakuhi na mathukuru nero maciringi imwe na thuiti icio kuringana na utwirira turekana na tukurikia na tukorwo tukiheana uhoro ucio wa thuiti iyo ina dawa ya kurevia itagwo kubera na ciana citu ni ira citia muno ciathie no arimu re mara observe makona mwana wathi kirathi ni aracungirira ni areka atia na gakorwo ndara concentrate kirathi na thuiti iyo ni dawa na radio matura-ini maitu radio iyo skini iretwo pan masala na radio ciringi imwe ati iretwo pan masala aya iyo ni gugutikira ginya mbica yayo ona wahingura tondu ndiraririe na mundu umwe rugamirie thirikari-ini wamenungira uguo ginya ni ranuga okubera na ni ugwati munene riu ati andu itu matukinyite ginya mara thie kuhura biashara na gutuma ciana citu cituke addicts cie thukuru ciana nini mutumia ndakigimara gutwaraga hanini nda gutwara riu ni athie nake university yetopate nekirirwo ndawa ni twathi mutumia nake ni ahika kana riu ni ithuĩ timarika maitũ riu young mothers either ni ahika ni atuika responsibility ni gukorera mwana oika kana muthuri ni amute o gacagaca-ini iyo o hau gitagata-ini o kogo kana muthuri ni akua ukona mutumia nake ucio wa gatagata-ini acio young mothers aingi ni single githii ukirora una ciana nyingi thiru class 8 urakora mwana reto wa Wanjiko wa Njoki wa Wambui wa Wanjiro sanim na ni ndigagwo mundu etanagia uguo aingi ni aria maithe mao mamatigire kana nyina magitigana kana makia kuhikia mamu wao no gutire mwana utari uguo ni abati kuria nyina baba etagwo ati etanie nake amurerwo kana atamurerwo kuria ciana ithe ni akuire ndeki amenyaga ithe nu yes neho kuma hau ni twakinya riu hari mwana mutumia ni agikura hau ni wahiuha na ihenya hau ndona teterithia muno ukwenda young mothers koguo challenges cia young mothers ni umwe aingi ao ni anini no noreri ni kuthoma marathoma kama utene acũcũ itu rimwe twahinga cukuru twathia gwikara kwa macũcũ maitu thikũ ici atumia matirahota gutuma ciana kwi either cũcũ wao matikiriho kana aria meho ringi ciana iri karaido no me gicagi-ini ugakora ciana itiri na mutari koguo young mothers mena challenge ya gutara ciana ciao na angi ciana iragimara makaremwo ni uria mangimera ati riu ni mwiritu wakwa no kenjuri kaundu kana nyone he kaundu no ngetigira nginya uria ngarigo ngumwambia ndetoha koguo challenges ureri na ni tukwenda ona thini wa matura maitu kanitha-ini ciambi training ya uhoro wa parenting kama uni wakorwo ciana nyingi ni ireruta muoyo ciana nyingi ni iragia depression na he andu ndirariri iretu na anake ndiramira ti wa mbere gutigwo aturona mwanake to ni atigwo ni mwiritu agathia akiuraga kana akoraga mwiritu kana agecuria mwana umwe nake rathire agwa kigeranio athie muci handu ha guthie ere muciari ndagwa kigeranio to ni gucokera ni gwika supplementary arathie areita na rera ciana kiate reciria ni ama disappointed twire ciana icio nini ona cio me university nacio gutire muturire perfect ona ithu twaneka mistakes kana twanahitia na koguo ciana citu ni ugatumeria ati mundu ni ahitagia ihitia ni gucokera na kuteleza si kuanguka ona andu kama rono akiugire ni undu wa wendo ugire twendanire o Kenya na twatiganirwo Kenya niki gukutirirwo ya ati ngwenda unjerie githungu ngwaria gikuyu ndio hanini nyone ogi yes ona wahame wa maingi koguo matie gucindama mudatire gukuo ndu ucio no ritu muno ati tondu kama kairitu no akariria gakurega kana ni ureciriti ndu ati kigirige ukona tari ndu munene ciana citu twambi kuma train na ona thuri na ni wega ni undu wa maundu macio mareko mamburi na kiria kingi moe kanya ga guthomithia nake na njoke njiri athuri tu tondu kama unaguo undu ucio no mwega ni wega ndimwari tondu rahutie horo wa boy child ni wega ni undu wa unduire na ni nyendete unduire witu muno no tumenyere tutigagithie ningi tukiruki ujetigirie njugo uguo data maitu wa county no njonoke muno ingigua andu nie njui kama ndimoi athomu andu mena githomo kia mabuku na ni andu mathomete githomo na uhoro wa Ngai makira ukaigwa mundu akira mutumia wake no uthuire angoka ruwe niguo tuike mutumia ko toni athire ingira ngohoro wa ugikuyu-ini ugikiuga ciana ciake no nginya maruwe ciana cia iritu ati magimario no ngoroti uguo no horo cio wi nginya gwitu Mũrang'a na Kiambu ino kama una ni njwende tu icio ni uciguite tiri andu itu tumenyerere muno ya ni wega kumenya horo wa unduire witu tutigagicoke kuria twakiumire tutigagicoke maundu mamwe ngiuga makinya ma gucoka na thutha handu ha guthii na mbere thikũ ici mundu akwira mwiritu ati ni guthii
ndugweke njuge kurua tondu kugimara iri magimaraga na nimegutoro seminar makagimarari kune guthukia gucokia ciana thutha muno na guthukia mwago uko twoimire kama ndeto yo nini ihutitie muno na ngaigua ni wega twari uhoro wayo tondu raigua ndu ui ti ati riu ura waigua kuru magika maundu macio na riu tucoke riu ukuru-ini kama na tutanathi kuri ukuru-ini ri mundu anjira na ndikugweta no na ndikugweta cukuru no anjira thuitio ne ya makamau cukuru mwe Kiambu high school mwe Kiambu nikuwa mwana wako athomagira alikuja kaniambia walikula hiyo sweet wakaanza kulala class ndikugweta ne cukuru iri kunewekaine na mucirio ndikumugweta ni mundu wekaine uthomithagia mwana cukuru yo ciana ciarire ciatindire toro kirathi na ndu wega tondu ndienda kuoyana nginya na pharmacy and poisons board na ndu megwitwo ona government chemist ndu wega thirikari yo ndu ni ihenya muno tondu ciana cito ciugwati tondu yo wata utweka thina matuku maroka munene muno ona tugicoka uha uhoro wa mwanake na muiretu ri thori ciugaga kuvunjika kwa mwiko ndio mwisho wa kupika ugali sasa twende kwa wakongwe atumia akuru kama na nyambe njuge rwathia hena gathina rwathia kure gwitu niguo kuri andu atongu rwathia nikuo kaire tukaukara uragirwo karutitwo nduka-ini ya baba wao ninge thiku citaithirite igiri ithatu igithira mutumia mukuru arakorwo gwake nyumba aroragwo na aroragwo giko kiru muno aratigirwo jana rigirwo kihiga kinene muno muto amondoro ku nene ndekwananga kama uwa atumia akoromeno gwati na njire ciana citu na muno ithuĩ kama uru tukinyite ha twambie gwiciria tukorora aciari itu aciari mwakora matige kwandikirwo andu mataramenyekania na matige gutugwo miciini marioika tondu atumia aingi acio akuru kama na ni nyonete uguo ithu tuga tutigutwara atumia akuru micii andu akuru na kana tuga na micii andu akuru ti mingi wakiuga utiga mamu wanyu mucii na ringi ukamwandikira mwanake ona kana mwiritu wako muroraga mwoka weekend kurora mamu wanyu mukamutigira mbeca mwathii na mwana turandika nduriri maikare nao mwona mwacoka Nairobi mundu wa wira ni ona ni mamutigira mbeca agathii utuku akamutunya mbeca na agatiga muraga amwe atumia akuru matwikite kigiririo kianake gicagi anake rothe manyua vangi ari othe meremetwo wakinya utuku mamenyaga wacocungania nikuo meguthii utuku makarana makimugithia mbu magathi gukoma na atumia acio akuru na ni ndeto cia magigi na ni kirumi no na ni mugiro na ni wega muno kama utwambiririe kugia na uhoro wa program cia kurora akuru aitu tutige kwa tutigimata handu ogoro mukuru ni atigitwo mucii reke atigwo na mundu wa mucii kazini kana mundu kumumenya mundu kumenyeka itora-ini no goro ti uguo mutiko ta wikara na muciari ndikava muciari mumutware handu akuru handu ari ikaraga magaikara makarima makarora tovuri magatho makaheo dawa ogo ni mundu raheo dawa na agakena ona ni ukorwo na marika mando mangihota kwaria na micio ni andu akuru ni rambiriria guka na andu matikona gutwara muciari mucii wa andu akuru tari kumute no amuhonokia mogwati mamwe methe-ini wa matura maitu koguo wona mwana wa muiritu kuma ririe munini nginya ukuru-ini wake akoragwo na mathina ni maigiha ko tugia tiriri hena maundu maingi muno magikitwo ni atumia na atumia atarugirwa gwitu Mũrang'a muthu tugi celebrate kurora atumia aini aria manageigweta muruta lady wanja ndukanu ino wa Mũrang'a Sarakeri ndukanu ino wa Mũrang'a Sarafino uyu umwe Sarakeri Sarakeri miregethi jino wa Mũrang'a ndiacaria ria tene mundu witwo Joyce wa mama riu ni wakirora uria guthitwo arecaga rumenye imbo-ini njeri wagatanga ugakiona na ndiragweta acio niguo na aria maroka upcoming mwiritu waroka kunyarekera message na ni wagakuga ati njitaga aini aria moikaine na ni wega mundu amenye gutiri mundu wahecaga muti kuma na iguru mundu ambagiririo kahora na ni wega ukandimaya ndukanamenya acio tondu ateme mbere mandimaya na makunyite guoko niguo nawe kinyukie huhange ona ithuĩ kama tuko memerekia-ini tukire twikora penino wa Mbogua na Njoku wa Ndegwa tukimandimaya muno tutia mahurire na magitunyita guoko tukithia hau hangi na gwiragwo ndeto ni gutiganira andu mathia magitiganagĩra no ngorora atumia ta acio na atumia makoretwo mari wini-ini na mari na moritu ucoke rore memerekia ta wa Mboi Muthoni ningi muno na guku kwina andu aingi ona Joani wa Mũrang'a na nuona ni mutumia thini wa memerekia Wanjiko wa Njuguna acio othe maumite oro gwitu Mũrang'a na ningi ndihota kumagweta othe na mutikaigwe mundu kuigwa ta ndamutiga ongera thini wa thirikari umuthi chief guest witu etagwo Nancy Macharia CEO wa kuria TSC aumite kaunti ya Mũrang'a chairperson wa committee no ya revenue allocation etagwo Jane Karigi onake no wa Mũrang'a professor uria mutumia uthomete vio aumite Mũrang'a
Rĩu ũgakĩrora. Ũmũthĩ nĩ tũrakũngũra nĩ korona. Ũmũthĩ nĩ tũrakũngũra atumia. Tũgĩka na ciũria na kĩgĩothe. Ũgakĩona. Yes. Tũra appreciate mũtumia Mũrang'a ũrute biacara mũtumia watigirwo arĩ mũnini. Na mũtumia ũcio akũrĩte agakũra akakũria na biacara yake kaneneha mũno makĩria. Nĩguo kũhe marĩtwa make wega, nĩguo kũhe rĩtwa rĩake wega, nĩguo kũhe marĩtwa make biacara yake Mũrang'a town. Mutumia tucio ndio mũkũmũkũngũĩra agiginyanite mutumia gatigwe akarera twana twake na riu hari akinyite niguo kuhere twari yake urore mutumia tarizi wanyoike uyu wanite na ni mutumia ukoretwa agithomithia ciana na college yake aka sponsor ciana nyingi oimete ku umete Mũrang'a tiwa Kiambu njirito wa Mũrang'a lizi tiwa Kiambu hasa no wa Mũrang'a no wakuria gwitu kiria kai Mũrang'a okay nona ona wagojiri no wa Mũrang'a ni wake ona tuthite ne ndona Mũrang'a na karisti ka ndenda kuga ni aigi na onograta mutumia ora tongoretie PC either mundu ume Mũrang'a kana ahike Mũrang'a ora tongoretie PC thiini wa Central Region yothe na kenwa haria Kandara wini gucu ora turwo CS assistant minister kwa interior ni wa Mũrang'a wakiona Mũrang'a kwina andu aingi ta Beti Maina aria magithondetwo director wa Mbui wa Nyutu Karong'ang'a na ekanya mwitagwo craftsman meaning athia macinani magatuma ciondo na atumia akahota kwenderia ciondo ciake atumia na nja wa bũrũri America na UK ati ona her excellency riu ri tutikira hau tu ngoda kurikia naho ati mutumia uria ugagira president wa bũrũri wa Kenya oimete ku Mũrang'a oimete Mũrang'a her excellency Margaret Kenyatta ni wa Mũrang'a ikari Mũrang'a wakiona riu umuthi turauga atiri tugukungwira na acio tutigura gwetwaya nini ni turarora atumia mana ruira wiyathi atumia makorwo kuria macinani makirima atumia mena gikundi mainaga kumo haria thivio niguo ati nigetha tuhumuke ri tuhumuke one mundu raugo muririkanire twari athwiti iyo eretwo pan masala good pan masala aya Mheshimiwa Wanjiru wa Chege ugirwo niwe ukunegerwo miaka 5 urore maundu ma atumia Kenya yes umarute thina ine ongeajia na atia priority ya mutumia ni uhoro wa kunina uhoro wa thina na thina uru ni undu orogima wa mwiri number 1 wima wa mwiri tondu kwiragwo healthy society ni korwo wealthy ungenina mauthu thina macio ati mwana kana mutumia ona kana muthuri arwara thi thibitari ukora ndawa na kore ndagitari undu ucio ni twamba tunina wakeri uthondeke githomo education atumia mathome ona titumia maguthoma kugia na equal opportunity ya ciana atumia no mathome no na ciana cia ikorwo na equal opportunity gutigakora tika mauhe mwana ungihituka age guthie thukuru to ni agite mbeca umuthi ngiuka kiroko he ka message ndandikirwo ndero he mwana maitũ wao ni akuire na riu arareragwo ni showe na riu ni ara drop university ni tondu wa kwaga mbeca gutiri mwana kana ni primary ni free secondary ona kana university mwana wagirwo gukora tende guthoma tondu momite kundu kuraihu kundu ati kwina thina koguo horo wa ugima wa mwiri health ni priority education horo wa education tucoke rututhi horo wa poverty eradication horo wa urimi guka ni gukua na nginya horo wa mai naguo tagwito tungihota kurora horo wa macani maitũ wega mari huo wega na nitwambiririe makinya macio tuya kwikurikiria na ndirira hoya mũtongoria wa bũrũri watho maria twahĩtũkirie mbunge tutigutire tukiina gicande na andu akitda aheana executive order na executive order ona gutiri ngimikararia uhoro wa macani mawatho maria mahĩtũkirio marumirirwo na wakeri kahua uhoro wa marigu kuria nyandora ni kuri uhoro wa waru na uhoro ci wothe iria mutumia ati ngoro ni kaundu wake athiarima na tutirenda kurima migundo twari magatene kama mwati da migundo rari maika 10 na gutiri kindu kira mataithio twike kilimo biashara ati kamugunda wewe na kanuthu gaku nwita kuria gwitumira twatigirwo turiri mituni kau kanini gakuhe kindu no twambie kuthomithia andu itu agribusiness kilimo biashara watu urimi uraruta faita ti atiri kurima tu bebeka 10 ukagetha makunia matatu maundu macio matatu tungirikia ri ru na matuga ma housing mundu ina ugima mwega wa mwiri kuhota kurima na mbeca ciake yakota kuyakira nyumba njega asante aitukunina thina
na rĩu ona tũgũbatara kuga atĩ tũkwandĩka na tũgũcaria mawĩra tondũ andũ muga atĩ tũcarie job opportunities no mũndũ na maũndũ maya mothe rĩ ona wĩna mũgũnda wa kũra kũhe biacara rĩ ndũgũbatara ona kwandĩkwo. Haya thengio ndenda tũhũmũke no he mũndũ etagwo Wanjirũ tawe kũrĩa Huruma Eldoret arauga Kamau nĩ ũhoro wa ma thuti ĩyo ĩnginya gũkũ gwitũ Huruma Eldoret ciana iramĩrĩa ikauga iko sweet masara na iranunga kubera nĩ thuti njũru mũno irenderio ciana nĩ weka wega mheshimiwa nĩ kũhithũria ũhoro wa thuti ĩyo tondũ nĩ kĩndũ kĩgũthũkia ciana citũ no he mũndũ ranjĩra he kĩndũ kĩmwe atumia matũcindĩte nakĩo ona report ya United Nations no gwĩrauga thimũ no na thimũ ta wĩnayo ĩyo thimũ ũratouch na thimũ ĩyo wĩnayo tiga nĩ harĩ itanda kamera yũke tũtikone chat ciaku rĩ thimũ nĩ mũtũcindĩte nacio atumia thĩinĩ wa thĩ atumia nĩo me thimũ iria thaka thimũ cia goro gũkĩra arũme mheshimiwa ũkũnyua gatubia kana ũkũnyua kĩ Ekenywe tumaĩ tũraru ũguo na hangĩoneka gatimũ. Asante. Tũracokereria na ciũria ingĩ nyingĩ ndereti ĩno nĩ kwaranĩria ũmũthĩ ti ciũria iria njũragia twĩna mheshimiwa Sabina Wanjirũ Wachege maitũ wa kaunti ya Mũrang'a na tũrakũngũĩra mũthenya wa atumia thĩ yothe. Aya asante sana ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV he mũndũ wĩtagwo mama yao Irene Washuka arĩ mĩa kũrĩa Nyahururu nĩ akũgeithia rũcinĩ ndageithĩka mũno he mũndũ wori nĩguo good nguonete kĩũria kĩa rĩrĩ good dikana nwari kana kĩrĩa kaya njũkĩta SMS ire andũ maigana na makwanyu Mũrang'a ũngĩgweta Nĩkenyambe appreciate andũ Mũrang'a tondũ nĩ mayũkĩtie ũtongoria wa atumia njuge Mũrang'a nĩkuo tũthurirwo atumia rĩngĩ mũno ũmũthĩ celebrate Alice wa Home kuma Kandara celebrate mũtumia gwĩtwo Waithera wa Maua kuma kũrĩa Maragwa na Ruth Mwaniki acio nĩ atumia mathurĩtwo by the way mathurĩtwo marĩ MPs mathurĩtwo matarĩ agũthukio kana kũrotwo Jacinta Ng'ang'a nĩ MCA muthure kũrĩa Mũrang'a Township na he Mũisiraeli nake nĩ MCA muthure na thurĩtwo kũrĩa mwena wa Kakuzi Mitubiri koguo Mũrang'a tũrĩ mbere na ũhoro wa gũthura atumia na no tũmariko organize kĩroko kĩa ũmũthĩ no ndikana mũtumia wĩtagwo Mũthoni wa Kimani mũtumia ũcio rũni akĩnyithi mĩaka 90 oguo 97 98 arĩ first broadcaster wambĩrĩrie the first PR firm Mũthoni wa Kimani umĩte harĩa Kahuhia na mũtumia ũcio no ndĩmũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩgeririkana nĩ gũkwĩtwo wa Professor Batia nucio nĩ mũtumia ũthomete mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona Professor Lucy Rungu umĩte akorwo vice chancellor wa Machakos University ona kĩumĩte kaunti ya Mũrang'a kabisa mũthĩ Mũrang'a ũgũthi mai gũkũgira ngemi mũno igongona rĩhũra stadium na rĩambĩrĩirie nderwo nĩ kairĩtu gakwa getagwo Faith na Njoki Manajera nĩ kwambĩrĩrio mena Ken wa Mũthiri kaĩ manjĩrĩri mere tarĩ raitĩka twendaga tene tukamba kwahũra rwĩmbo rwa Frida tukamba kwahũra ine ageni magĩkinya makora gũtirĩ na ine na rĩu wa Mũthiri gaithĩka nĩ shabiki witũ mũno mũtumia ũgũrĩte ndĩa celebrate etagwo Jane wa Muchai na hadu yake etagwo Muchai Tibas harĩa Mũrang'a town nĩ mũtumia gũkwĩraga umwe umĩte harĩa akarera twana twake arĩ woika na agakorwo nĩ akinyũkĩtie makinya manene mũno tũgũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ no ngĩrora thĩinĩ wa history ya Mũrang'a nĩ wĩigua mũtumia etagwo Nyanjirũ wathire harĩa Central Police agĩthiĩ akĩra arũme mendaga gũthiĩ kũruta andũ manyitĩtwo kũu freedom fighters athiĩra arũme maingĩre makĩrega akĩmera no mũkĩrutire mĩbuto tũkĩingĩre na marega we athire na hũrirwo rithathi na agĩkuĩra hau ũcio nĩ mwe tũririkanaga freedom fighter etagwo Nyanjirũ wa kuma Mũrang'a county Wango wa Makeri no ngũkwenda ngũririkania arĩ ũcio Wango wa Makeri na arĩ mwega arĩ mũnyariri wa andũ kegũra gwathire kahinda-inĩ aka no ũmenye atĩ rĩu nĩ kũgĩte na cibũ aingĩ mũno by the way korwo tũ celebrate macibũ ona DCC ta madam etagwo Magibogwa nĩ DCC wa kũrĩa Kĩgumo ona kiumĩte Mũrang'a county ucio nĩ assistant county commissioner no nĩ mũndũ mũnene deputy county commissioner na Wango wa Makeri gwĩcira gwekĩte atĩrĩ tene ndũĩ macibũ makoragwo marĩ arũme gũtirĩ na atumia na rĩrĩa arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka cibũ gwĩciria arũme nĩ metigĩrire makĩona ũyũ wona tukahota gũtunywo gaturwa gakatumia aingĩ matuĩke kĩ macibũ no ngĩrora history ya Gĩkũyũ na Mũmbi tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ Gĩkũyũ wega tũĩ ũhoro wa airĩtu Agĩkũyũ na Mũmbi tũtiĩ ũhoro wa anake kũrĩa moimire koguo Gĩkũyũ nĩ matriarchal nĩ kuga atĩrĩrĩ meri ya Gĩkũyũ mũno nĩ atumia ti arũme tondũ nyuĩ kũrĩa mũmire amwe maumire kĩrĩma-inĩ tũtimenyaga maumire ikamba-inĩ angĩ makiuma Embu angĩ makiuma Meru
muguka mugituhikia koyo aria ene kio muno ni atumia digo kara na mbere uria mukuru ri ni etako Wanjiru ni Wanjiru no kwiciria gwathire ri no first born ne ngori ocire wake fo ihoro ni ukori ihoro cio uri etiri wagwa makiri gwiciria ekire tondu ari civuri athana wega nakio na hita makiona tana hota gukorwa atumia ni maramuhegetio magakena muno makiona uyu hota gutuma atumia ingi matuke civu twage kawe kawira makemucambia tene karagira mutumia ndi gwiciria ni karagira igoro ubwo ni arume amura katari ogicambio ni gicambio kire kinagirwo riri gicambio gia gatanga tucoke ahenya Wanjiru yes Wanjiru hahauga erarume akorwo muti kuingira kuria ruta imebuto ri athi arathwo ri wari ugi kana urimu wari ugi heo andu wera watirika bangue nyitete ki acio ni atumia aria merutire na freedom fighters nitake mathi no uge mwari urimu ati magekerere mucie matwite tukonia media ruriri maroga na muthigari na mukoroni wari na miciga o matire na miciga mari na hiu na matimo no ka imagine mundu wena mucingo kimukinyarira na ruhiu na andu acio mari athuri acio na atumia tene maruire na hiu cio na matimo na magicinda muthungu ari na miciga koguo cio ni wirutiri munene muno wa ruriri na hau niho mundu gatiriri ni sacrifice kana ni rutira ni tondu wa rucio aya turorete kurikia he mundu wa njira thina umwe wa Mũrang'a no ndikowanira TV ni tondu Mũrang'a ni support nene muno na ni mundu wa gatu thina umwe kama wa Mũrang'a ni kiadiga kuga niko kwira keherini no ndagagitucambia ndaugo mundu gutakorwo na thina igenera TV ni kuhuro koguo reke ndiko thina umwe koragwo Mũrang'a ni uriku no ni message yoka ndito muno he mundu ajira kama uria mheshimiwa Sabina UHC yathiri atia tukirikagia UHC ni twa launchire na haria turi thini wa budget ni turekaga na supplementary turacokire mbeca iria imwe reheretio ni treasury o county ni agiru ni kuheana andu na ni metirio na no hoe muno county ire itene ta maritwa mao maneane kura targetwo andu a mbere milioni 1 andu acio meheo UHC card ni kuheana teria heanitwo hindu ingi ati o mundu othe thibitari akaheo dawa iraheanwo kadi ya NHIF meka pilot monire matingihota gukorwo ati mundu othe ingira thibitari ni kuhota kuheo dawa riu kahindi ni akamararwa miciria itangihota neo list ro mathini wa county government makahe national government makahe na NHIF maheo kadi wewe muthuri na twana twaku muka register uko na biometric registration mwathi thibitari muna kadi ya NHIF mugakabo maundu manyu mothe na kuringana na riboti ira turahetũkia miaka hitukite kaunti 33 nicio irakoretwo ciana maritwa twaretwo mwisho wa mweri una ni urahetũkire mwisho wa mweri urahetũkire wa iri ni makorwo maneana kaunti ciothe ngwihoka ni maneanite tondu mweri niguo twagirwo kuheana kadi icio na andu matuike covered na kurora micire etagwo indigent kana ria hinyirikite muno thiini wa bururi wa Kenya turaro households ti mundu mumwe households ni households milioni 4 turambagire na milioni 1 na tungirwa mbeca taru iria heano nginya cia edu afya turi NHIF mefange kigena kiu kingicokererwo no kingicokanĩrio giothe budget ino iroka no tukave milioni andu milioni 2 kana milioni 2 na ne kuga the next 2 years no tuhote ukava andu acio the milioni 4 ukorwo gutire mundu ngirwara atena kadi gake ka NHIF na hote guthii thibitari na thondeko good wa muico ni horo wa mate atumia mutiendaine atumia ni muri uthu atumia mutire ndugu tariu ngokori atia yes ukiruga magite kia umanira kuria Mũrang'a kwa aria mwarugamite na no mucamani na munywe cai no tucamani na tunywe cai to ni thutiri urimu ni wega andu makamenyaga atiriria kicindano gioka it's not a matter of life and death na mundu wothe akirugamaite yothe no nginya kuri oitha uracindana mutumia kana mundu rume niguo no nginya kurigia na muhotani na he siasa atiri namba igiri korwo ina beno koguo uria woya no guhe example 2013 turugamira mutumia etagwo Ithira wa Maua no wari second runners up na ria wona twarikia 2013 ni twamunominate akigira thini wa MCA wa Mũrang'a na ikorwo MCA very aggressive arathurwo ni andu a Mũrang'a 2017 ona korwo agire na makorwo agiacokire gwake na ona kwaje ingirie kirori-ini giakwa na akinjikira campaign na ndimucokagira gatho tondu mutumia ro safi muno 2017 twari no Ithira wa Mutheri ni wari namba igire thini wa Mũrang'a ni appointirwo thini wa body thini wa Ministry of Trade na no agikorwo akirutira wira thirikari na tutiri uthu koguo heva tandu mamenyage ati atumia no mendane muno makiria ndirari kuria Naivasha Hell's Gate na ndakungire uguo ngiuga ni nguthie na njokerie unjitikirie tu njokerie andu a Hell's Gate gatho na turugire twarwo ni tukurita Heaven's Gate wodio ya Hell's Gate mwiru tu gutwo Virginia wa maitha ndathire ngimukora arugamite na kema kia Jubilee na arumirirwo ni arume makiria ma mugwanja
na ria twathire ndari atumia atiri mwira gwa atumia tutiendaine ni ndauma Mũrang'a na njokeri wa ruguru kiti gatho tona wa ruguru ni ukire muthenya wa Sunday tugithiuruka nake aumetera Ikipia ni na nyumite muno ni ndathire Saturday na Sunday na tugithiuruka na kirori giake tugeja kirori guru tugithi kanitha tukihoya andu kanitha muno na ni njokie gatho kuri andu a Hell's Gate othe tondu twamerire atiriri ithue tuhana ta atumia tukunyita mutumia ona ni gutugucoka ku Thanksgiving na Hector maundu turanire ni undu wa andu marutaga wira thiini wa migundo ya mahua na ni tuguthii guteithia mutumia ucio nginya horo wa mai na Ivasha especially mwena ucio wa Karagita na twari ndameriria atumia magirwo kunyitanagira tuka kumura mutumia ni aritha na mutumia tuka kumune turi atumia tumu supportete na twendaine atumia tukumena na mamenaine arume mahuthagira atumia kuhura atumia ari angi ona he mutumia ragwa Sabina teko gurugamei na ka finance wo urugame tondu he mundu nurenda kuhura Sabina tondu ndangirugama giti kiu ona ngirugama ndangihota Sabina ri agasponsor mutumia ungi niguo kerugama nao niguo guthiaga arume no inyu mutuhurithanagia no tucanukite kahinda-ini gaka tutigwitikira mucoka gutuhuthira ati niguo tukarwa niguo mucoka mukuga ati atumia matiendaine twendaine muno nikio onaga mutumia onaga cumbi we no atuma ukahwe cumbi ona rugio ona mwaki ukimenya atumia ni mendaine kana mutu no ingimekirugo guo mutu ka kunyita ukero guthuka kwa nyina akimani ukena kamutu no tukamucokeria twathia athuri tiga tutigara muhoyanaga ri ndionaga maita maingĩ ta he maundu maingĩ thank you muno Sabina umagara na wega nĩ ndamenya wĩ mwetere General Ihora Stadium ndio kana nĩ igongona rĩa andũ othe a Mũrang'a kana nĩ andũ kenyite ugeni andũ othe kwa dakika ĩmwe tu please atumia othe thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a atumia na airĩtu tũrũga tũra celebrate the Mũrang'a woman and girl yes na tũmere moke tũkorwo na ihinda rĩega nitukorwo kuma thaa icio na ni kwambiriirie we muini uciarirwo Mũrang'a wi mutumia we mumemereki umite Mũrang'a we muhuri wa biacara umite Mũrang'a we wi macinani umite Mũrang'a atumia aria mainaga ona we uhikanitie Mũrang'a tiarume International Women's Day nituge no uhikite Mũrang'a kinya aria methini wogima wa mwiri mundu wothe mutumia wothe ni anyitwo ugeni kuri Ihora Stadium muke tukenanire na tutire korora mathaa maingĩ nĩ ũndũ wa covid tũraikara mũno nĩ kumagia thaa ici thaa igĩrĩ nginyagia thaa thita cia mũthenya hau nĩ igongona rĩkũrĩka tũkoyana ceki cia ngafu tũkoyana cia wef nĩ tũgũthomithio kwĩna huduma mashinani mũndũ takorwo na birth certificate mũndũ ndahi gũcenjia gĩbandĩ nĩguo etani na mũthuri maũndũ macio mothe huduma center gũkorwo Ihora Stadium kwa mũndũ ngenda gũka kũheo services cia huduma andũ mena gĩkundi matarĩ ma register andũ a social services megũkorwo kũu andũ a youth enterprise fund andũ a women enterprise fund koguo tũgũkorwo na all under one roof. Asante. One stop shop. Oh yes. Karibuni sana na tukugwira atumia na handu hothe Kenya ona thĩ othe handu haruma atumia othe ndimere happy International Women's Day twendane hau turerwo ni tutendanaga twendane tunyitane na hoya atumia othe ati gukagithurana giki gigukaga 2022 mwiyumirie gutire nominations turugame tutigerwa ati nitukuongerera double decker parliament tuthurwo tondu ni twikaine atumia ni marutaga wira mwega ngai witu amurathime na ndacokia ngatho. Asante sana thank you muno Sabina no one notice umuthe diuma hard talk yuma gukungwira atumia koguo ciuria ituma iria cia papa nigetha ona ningekorwo ndi umwe wa marakungwira muthenya wa atumia. Thank you very much indeed. Ningukuraga thina ka Mũrang'a tutari kamera-ini ndereti ora academy kinyia hau kindu thuire no mehemehe njitagwo Kamaua Kang'ethe na atumia ni tumwendete na haha hena demand ya rwimbo atumia mwe mbere rwikirwo Inoro rucine. Asante sana.